hinya wake Ngai nĩtha, na hinya wake Ngai iwothanĩrwo mbara nĩtha, na hinya wake Ngai nĩtha, na hinya wake Ngai wage ũgima wa mwĩrĩ nĩtha, na hinya wake Ngai nĩtha, na hinya wake Ngai iwaheo mũciĩ mwega nĩtha, na hinya wake Ngai nĩtha, na hinya wake Ngai ĩgũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo twĩne gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo tuge gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Asante. Ati korona ĩtanoka aya kĩrũgamei basi aya naitekei nenda kũigua warĩkũ ngĩthigithwo nĩ ciũĩ warĩkũ ngĩthigithwo nĩ njoki warĩkũ gĩtũmĩro nyana kamami oinĩ gĩa thayũ Thank you so much. Sawa, odie draina. Akai munyaka. Urutero wira. Muirero. Na mutiraru to naki. No are coming? Yes. Thank you. No akala kuri tukena ga idui. Opo gaturi gutiko wasi wasi. Ndo pa tukaruta wira. Tabure tukaruta wira muthenya. Kiroko twatira tugiaka irathi na ndo aya. Riu ningi hwaini marenda rwimbo. Koguo kira mwanyoni na magiuka hindi ngimoke na ngita. Etiguo. Ndo ko ni tukumenya ni muroka. Tuke tene. Magita na maspika. Riu rwimbo tuinaga rwa kiri maruga. Oh Jumai. Oh okay. Na mundu akiherutha mucira akingata. No nginya. Kuma tuinaga Ngai mwega emutageri wa ita. Mabukeri na wakona madairo. Ngai ore tutingĩhotwo nĩ thũ. Mwene nyaga twakuhoya. Ithuothe tũhoyaga wendani na gĩtĩo. Na tha nyingĩ cia rũrĩrĩ. Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi
mwene nyaga twakuhoya ina inyuĩ kamatimu mũrũagĩrwo kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri watigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya ina ithuĩ tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya. Nĩko rĩmbo kangĩ ndarutio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Mathayo 16 verse 23 nayo yugaga atĩa? Nake Jesu akĩgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, coka thutha wakwa Saitani. Ũkaina ndege waigua ũũru nĩ niĩ maicani makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wachoka Musaidi ngwĩte Saitani. Reverend, au nĩ Bible by the way. Au nĩguo Mathayo nĩguo yandĩkĩtwo Mathayo 16 verse 23. Jesu etaka Petero Saitani. No niĩ ndietanire na mwĩra no njĩke atĩa? No ndĩmwĩte. No Jesu nĩetanĩ? Nĩetanĩte rĩngĩ. Waigua ũũru nĩ niĩ maisha makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wachoka Musaidi ngwĩte Saitani. Thengio mũno, tũngĩkĩria hau no tũrarire. Thank you so much. Thank you. Nĩmũkenete andũ aitũ. Gũkũ gwitũ na kana gatoinĩ gaka. Gaka nĩ kamendota. Nĩ gaitũra rĩrĩ nĩ harũgongo. Na getagwo Shirũ ka Mũrang'a. Shirũ ka Mũrang'a. Thank you. Karibu ndimuonete. Ikageithanie. Haha ndirona mũndũ ũtanjũĩ no na nganini arĩa matanjũĩ niĩ nyina atĩ mũtiranjimenya nĩtũkĩtaga Shirũ ka Mũrang'a ndĩmũinĩre karwĩmbo kamwe kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ nĩkĩ waiyĩra na tũkua paper bag na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri wakwa ndũgacoka kana twĩnjogue hamwe thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ngarĩ waku ihinda nĩrĩthirire ihinda nĩrĩthirire. Tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ nĩkĩ waiyĩra na tũkua paper bag na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri wakwa ndũgacoka kana twĩnjogue hamwe thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Kau nĩ wakarakarĩtio mũno. Wamĩthiĩte handũ hakwa hatibũrĩkwo. Hatibũrĩke andũ ta ithuĩ tũhatibũrĩkwo we nĩwarahatibũrĩkwo atĩ nginya thimũ kokokoko. Atindaga agĩkũhũrĩra. Serious? No nawe rĩ, angĩigua mũndũ nĩ athiĩ rĩ na acoke na nĩ erirĩte rĩ, githĩ mũndũ ndakĩamũkagĩrwo? Gwĩcoka nĩ kĩaruo. Koguo na wagwĩcokia rĩ, wĩragwo atĩa? Mũndũ ndacokagia harĩa one good. Mũndũ ndacokagia kana. Ngĩhutia rĩu rũngĩ. Mũgizo wa gwitũ tũkanyite marũa maya ũmatwarĩre ndikei wa Nyambura na wakinya kuo wĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩ onaguo wĩre wendo witũ ndirĩ ndahukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake Hey!
Okanyita marũa maya ũmatwarĩre ndikei wa Nyambura na wakinya kuo mwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩo naguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndaukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro yahũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtingĩhotanaga. Mũirĩtu ũgite ti mũrathime ndĩrĩ na kĩheo rĩu nĩ nyinĩte hena rũngĩ kuigĩrĩrĩria rũretwo ndĩnjuia nja no ndikĩrĩ ndĩnjuia nja twende Ikana kahora. Niko hoya rwĩmbo rũu rũcoka. Maroho marĩa manyitaga thĩ. Ithe wa irimũ ici nĩ tha cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa hũra thimũ wamwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ rĩ niĩ ndĩnjuia nja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku gũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Acokere kĩa mbere chorus na kĩu kĩngĩ kugĩte nĩ ekũina o rwĩmbo rũu tũigua mbere acuhia rĩ ekire ithe wa irimũ ici nĩ tha cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagua hũra thimũ wamwĩra wĩ nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ rĩ no niĩ ndĩnjuia nja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Rĩu kĩngĩ kĩrĩ o riko wakĩrarwo atĩrĩrĩ ndigũthũire no rĩu ndĩnjui njũgĩ mũhuko wa ciana ndihutagia ndĩakĩrĩa ũranengera tondũ nendaga kũrĩa rĩ no mekũrĩa. Ndĩmwĩraga kũndũ kũrĩa kũrĩ airĩtu na aini arĩa ogĩ mũno nĩ gũkũ gwitũ mũrata. Ngai witũ arorathima kĩheo gĩkĩ. Na ũngĩrora ũguo baithĩ ũngĩrora saizi yake na ya Joyce wa mama na nĩ mũĩ Joyce hao no haha ithe tukuona rĩu nake Joyce ana cha kĩoneki gĩkĩ na kĩheo gĩkĩ rĩu nĩ twagĩa na Joyce wa mama ũngĩ wa Mũrang'a mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga ndikanĩtwo kũmwĩhokera ũyũ Ngai Yoga naito. Andũ agaturi gatagatĩ ga gatherĩ Kũrũgai na Karangũrĩ mũkwenda twĩhokere ũũ Muri othe. O mũndũ na hake. Atĩ o mũndũ na hake. Jamii yake mũteithia rĩ. Twenda kũmwĩhokera mũndũ ũmwe. Nĩ mũini witũ twenda kũmwĩhokera mũndũ ũyũ. Nĩahokera Kũrũga. O tũmwĩhokere Kũrũga. Wanjikũ auga nĩ mũhonoku Kũrũga. Ogwo ithuĩ ithuĩ tũrĩ agũu.
Thank you so much. Nitumwendete muno. Nĩ wega mũno. Congratulations. Na gũthiĩ mbere na kũinora ũguo. Mwana witũ. No ũguo tarĩu aya othe ndo nĩ makuoya. Haha harĩ andũ aingĩ mũno megũkenio nĩ ũguo. YouTube ĩtaga atĩa? Tagwo Ciruka Mũranga. Ciruka Mũranga. Na nĩngwenda kũmwĩra kũrũria na arĩa othe mwĩhaga content creators. Oya ikairĩtu gaka. Karekodi. Andũ arĩa we magũthikagĩrĩria kĩo na weri. Ndugetie magwĩta interview thiĩ. Tarĩu mũndũ ũrĩa watũmire tũkamenya rũgano rwa aciari harĩa maikaraga nĩ wandua. Ũyũ tiganitagwo nĩ roho mũru rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe nĩnyitagwo nĩ roho na niĩ ndigĩtuĩra mũndũ wa gwitũ. Tarĩu wandua kwĩ hĩndĩ akoragwo mwega. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũragĩra thimũ akĩnjĩra harĩa aciari maraikara. Arĩ mũndũ mwega ũcio gũkona nĩ athũka. Karigũ rĩu kũmwĩka atĩ wakiuga wethi na mbere. Ngugaga atĩrĩrĩ, tarĩu wandua agwĩte. Ũthiĩ agwĩke interview. Mũndũ ũgwĩtwo kũrũria. Wetagwo Nyarari ya Mũranga, Gete Magwete, Nyarari ya Mũranga, Castro Media, Mũrũri TV, ũkarĩa getagwo Gĩikaro na Wambũi, ũrĩa nake etagwo Wandua, Mũkũrinũ witũ etagwo Mũkũrinũ no, kũrũria nĩ ũrageria wandĩkĩte nginya Mũkũrinũ. Ũguo nĩ tũkũruta. Ũyũ nake etagwo Kikuyu 5. Ayo othe nĩ content creators. Gaka nako getagwo Mount Kenya Digital Wonderful Mobies. Ewe nawe? Jane. Wora brigi na power bank. Jane. Sokeru no arathie. Kana ketagwo Kishwa Muthoni. Ure na ketagwo wa Waititu. Kada kamu kairitu gagwitwo Victoria. Etugo. Victoria wa Waititu. Ayo othe ni content creators. Prego. Aya nĩ iria mareyũkĩrĩra. Ngai gĩtaro mũrathi. Andũ akaria-inĩ. Ngai amwĩke wega. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu mũtungatĩria hoya. Ona nyũmba tũtigũkorwo tũkĩingĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ nyũmba. Nĩ sawa? Gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba. Nyũmba ona no mũcumarĩ ũcio ũkũrũkio tondũ nĩ tũrahũrĩrĩire. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũreciria gwĩ kĩndũ rĩu amenye rĩu kuma ũmũthĩ kwĩna mũndũ. Kĩndũ kũrĩ no kwĩna kĩ? Mũthuri mwene mũciĩ arĩ mũnjĩrĩ wa hĩndĩ ya Kenyatta. No ingĩre kũigwe kumfu na bara iria thank you. Hĩndĩ twagathondeka-ina wega ĩ. Twagĩrĩirwo ndĩgasponsor rwĩmbo rũu karekodi. Gaka nĩ kamairũ ta karangu. Hau nĩ hau no nyũmba ũkũragia nĩko kwao. Ũguo gũkũ gĩcagi nĩ kamũrata kanĩte Kenya gateithĩtie mũno na niĩ ndakarutire gũkũ na gagĩthiĩ na kũu ũguo maũndũ 1 koguo ndangĩtũnogia. Kĩrĩa ingĩhoya andũ aya me haha ĩ ithuĩ twakarekondera karwĩmbo kamwe na inyuĩ mũgasupport. Tondũ aya magĩkanyitanĩra na aya ũrona haha hamwe na family ĩno ya yothe ya Karangu na ithuĩ tondũ njuni na kũruga nĩ waheo mũndũ. Rĩu niĩ mũndũ wa gũsupport. Amarini. Amorini. Ndone yetu nyo mwana rĩ. Yetu nyo mwana rĩ ikageria Mungu. Amorini rĩu. Ũirĩtu waku moko-inĩ mega. Angĩkora koria kũrũga. Angĩgoka mũritũ ndũkanainga. Amenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ainũkire acio. Bado nĩ mũrata witũ no tũhĩire itĩ ciothe. Na nĩ anyitagĩrĩra gũkũ mũno na andũ a gũkũ nĩtũcoketie ngatho. Wenda gũcokeria ngatho ndeci ona kĩndũ mũhunjia atanahunjia rĩ akĩenda gũcokia ngatho on behalf ya community. Koguo kairitu gaka rũciũ ũkwenda gũthiĩ studio rĩ? Webanga. Harĩa gwĩbanga nĩ kũrĩa tũthiaga. Niĩ ndekũruta ona kĩng'ori. Koguo rwĩmbo rũu atigĩtie hau mbũthĩ ĩyo ya mũico wandĩke. Na wenda ngũinithia tũine nawe okorwo nĩ ũrata ũgũteithĩka. Nĩũke njĩkĩre mũgambo wakwa hau. Nake twandĩke nake ekĩre wake. Rĩu thiĩ ũthiĩte ũguo tondũ nĩkwĩnĩka na gaitũ. Na wĩkĩrĩrie kamũndũ kamwe ũguo. Angĩkorwo no ũthikĩre maguta no mateithie hau. Nake akinye Magathe wa Njeri akinye ũguo rĩ. Ahota kwĩngĩra mbandi-inĩ Agathe wa Njeri nũkae na kanyamũ mũthenya. Kana toguo. No thabarĩ ĩno no kahora twehoka Ngai. Na twe hinya. No hau hakũrekondi ndũkegirie. Nĩngũmũteithia ndĩmũtindĩke tondũ nĩ mwana wakwa. Ĩtiguo. Nĩgetha na inyuĩ ũguo mũraina harĩa thutha mũkaina mwĩna mwana wanyu itũra rĩrĩkũ?